Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na gikeno kia Ngai witũ gigakorwo kĩrĩ igũrũ rĩakwa, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na ngathurwo na ngamũrwo nĩgetha njarĩrĩrie ũthamaki ũyũ wa Ngai witũ. Jesũ nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa muoyo wakwa, na ndatinda na thayũ na gĩkeno. Harĩa ndatinda ũtungata-inĩ nĩ ndatinda na thayũ na gĩkeno. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũratungata mũthamaki wa athamaki, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa andũ aingĩ matendaga kũigua ona kana kũmũthikĩrĩria, no nĩ thĩna wao tondũ nowe ũrĩtorania na niwe mũtorania na niwe gũtũra atoranĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra kuga kana kwaria ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, na arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa Jesũ Kristo matikae kũgĩa na guoya, matikae kũgĩa na kwĩnyarara kana na kwĩmena, nĩ tondũ nĩ wega kwaria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Thĩno ndĩratwendera maũndũ mega na ndĩratwĩciria meciria me thayũ, no kiugo kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno, ona amwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ na mbere na kiugo kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na tũthome. Na nĩndĩramenya nĩ ũraririkana twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ, na nĩndĩramenya nĩ ũramenya harĩa tũkinyĩte, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa ũrĩ ũmĩrĩrie tu nĩ tondũ wa Mwathani, ũkirĩrĩrie tu nĩ tondũ wa Ngai, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Rekei tũhoe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakũhoya na ndagũkumia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndaigua kũnyiha mũno Mwathani, ngĩhoya kũhera mũno, na Ngai kĩgongona kĩa ma ngĩkwĩra ũtũririkane tu no tũtoranĩrie. Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesũ mũthamaki wa thamaki, ũroteo na ũrokumio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ we Ngai ũtacenjagia, nĩ thengiũ we Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ thengiũ we Ngai ũtokagĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno tuge na nĩ tũkuga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na ũhoro wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twendete na ũrĩa tũrongoragia. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thĩno no yagũkĩrĩire ona rĩrĩa warĩ kuo, ũkĩambwo mũtharaba igũrũ na ũgĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu ũrĩ ũthamaki-inĩ matireciria nĩ ũtoranĩtie, mareciria ona magaikara metereire toroka rĩngĩ, no ũroka gũthamaka na ũroka kũheana igai na ũroka kũheana muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thambia meciria maitũ ona ngoro citũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ mũtheru Jesũ mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ.
tweni hamwe na thuria ya na tumia ya na iritu na nake na ciana cia ngenge ayo tugomithanĩtie haha mahoinĩ ma hwainĩ tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ mwathani twĩ njĩra-inĩ ciaku arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũnene waku twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ moĩ kũharagania ona nĩ moĩ gũtira wega nĩ ndagũtĩĩa mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma hwainĩ ĩtĩkĩra tu kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ tũkĩingĩra ũrutani-inĩ witũ mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ njũĩ wĩ Ngai na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno Jesu mũthamaki wa thamaki thamakĩra ngoro citũ thamakĩra meciria maitũ thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo we Jesu mũnene wa nene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jire nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũno nĩ ndakũnenehia mũno mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa ũrutani nĩ waku ũheani nĩ waku na gũtugana nĩ gwaku Ngai ũnene nĩ waku na ũthamaki nĩ waku nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra tu gũtuonia njĩra iria tũbatiĩ nĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku no tũhe roho wa ũgĩ no tũhe roho wa ũkuũku nĩgetha tũkuũke na tũgĩe na roho wa ũmenyo na wa ũgĩ nĩgetha tũkindĩrie kiugo-inĩ gĩaku na tũkirĩrĩrie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai.
Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega no ũtugi wa Ngai na gweterera Ngai maũndũ-inĩ o mothe na kwĩhoka Ngai. Ũngĩhoka Ngai rũgendo nĩ rũhũthaga. Mwathani arogocwo. Ũngĩeterera Ngai rũgendo nĩ rũhũthaga. Ũngĩtwarana na Ngai rũgendo nĩ rũhũthaga. Ari na ithe witũ, Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ, o harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ. Ngai akũrathime mũno na Ngai akuonekanĩre maũndũ-inĩ o mothe, na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe na etĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Ngai witũ nĩ atũhei roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwĩkuo thĩ, na nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Na tondũ andũ biũ biũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, andũ biũ biũ nĩ mambararĩtie Ngai ng'eni na matiretigĩra. Bwana asifiwe sana. Matiretigĩra ũhoro wa kwambararia mĩhianano, matiraigua mena thĩna ũhoro wa kwambararia mĩhianano, matiraigua mena thĩna. Na okorwo kũrĩ ũndũ gũtũma tũherithĩrio nĩ Ngai, nĩ ũhoro wa kwambararia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. No korwo kũrĩ ũndũ gũtũma thĩ ng'aũranio, nĩ ũhoro wa kwambararia mĩhianano. Anene mareciria o ũrĩa mangĩtũũra ũnene-inĩ na ũthamaki-inĩ, nake mageciria o ũrĩa tũngĩtũũra twĩ ngombo. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũthamaki rĩngĩ ũkĩritũha, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũthamaki ũkĩgĩa hinya, tondũ thĩ ĩno yendaga, andũ amwe mendaga tũkorwo twĩ ngombo ciao na gũtingĩhotekeka. Na thugundo yothe ĩrathugundwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ĩtagĩrĩire, ĩkoniĩ mwananchi wa kawaida, ya kũmũhinyĩrĩria, ya kũmũhatĩrĩria, Ngai witũ arogarũrania tondũ nĩ Ngai. Na Ngai arotigithũkania na spirit yothe ingĩthũkia na ĩngĩharagania wĩra wa Ngai. Andũ arĩa matarĩ hinya na andũ arĩa matarĩ ũhoti matihotaga kuona mũndũ wa kũmatetera ona kana mũndũ wa kũmarĩrĩria. No andũ arĩa marĩ na maitho ma kuona ma kĩroho nĩ mahingũrie maitho na mone, mamenye thĩ ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ andũ marenda kũdominate kuo, na wathani na hinya no tonga ikorwo imoko-inĩ mao, nĩgetha mahote gũtawara andũ arĩa marĩ mũkurupu wa Njenga, andũ arĩa marĩ haha Gĩthogoro, andũ arĩa marĩ Korogoco na kũrĩa kũngĩ, na slums iria ingĩ, ona ta kũrĩa tũkoragwo na kĩgongona Njatha-inĩ, gũkorwo nĩ kũratawarwo nĩ andũ fulani. Hinya wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Kwĩ handũ ndarĩtie na ngĩaria mũno no ngĩaga kũigua na ngĩaga mũndũ wa gũthikĩrĩria, na andũ amwe a arĩa nderire ndamaheire ũhoro, no ngĩmera ihinda nĩ ikinyu mũndũ wa gũtua matua ma gũtungata Ngai atue, tondũ wathani na hinya no tonga nĩ iroka moko-inĩ ma andũ amwe, nĩgetha kũgĩe na andũ marĩtũraga mainamagĩrĩrwo ta Ngai, na kũgĩe na andũ marĩtũraga matawaraga arĩa angĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, tondũ andũ arĩa mena matũ ma kũigua ona maigua matirĩ ũndũ mareka, ona mona gũtirĩ ũndũ marahota kuga, nĩ tondũ andũ nĩ ta mohetwo meciria, nĩ tondũ andũ nĩ ta mohetwo, nĩ ta manyitĩtwo mĩgwate, na kĩrĩa kĩambire kũnyitwo na kĩrĩa kĩambire kuohwo nĩ ũthĩnjĩri wambire kũhatĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Roho wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ ũkĩaga, roho mũtheru wa Ngai agĩthama thĩinĩ wa andũ, nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa tũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kwĩrirĩria anake na airĩtu, atumia ene na athuri ene
twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Roho ũcio waikio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na wa hurunjwo nĩ kũrĩ andũ makenire tondũ nĩ mahotire gũikarĩra ũthĩnjĩri na nĩ mahotire gũikarĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ mahotire kũgarũrania maũndũ ũrĩa meciragia na ũrĩa mendaga. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arĩ naruo mũno na nĩ arĩ na kĩgirĩko kĩnene nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ. Na ndoiga ũhoro ũyũ arĩ ũrathi na nĩ ũgũkinyanĩra na nĩ ũkũhinga ũwĩoneire na maitho. Na ũndũ ũcio no njarĩtie rĩngĩ na rĩngĩ na ngoiga nĩ kũrĩ andũ marerirĩria ũtonga ũcio wĩ mũhuko-inĩ waku makorwo nĩo maraũtawara. Nĩ kũrĩ andũ marerirĩria kĩbanda kĩu wĩna kĩo makorwo nĩo maragĩtawara. Ũkoragwo wĩna kĩbanda na wĩna ũtonga no wĩ rungu wa mũndũ fulani, wĩ rungu wa gĩtonga fulani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ũrohora bũrũri ũyũ tondũ ũkombo ũrĩa ũikĩtio thĩinĩ waguo nĩ ũkombo ũtangĩerereka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ ũkombo andũ matangĩhiũha gũtaũkwo tondũ mambĩte kũnyitwo mĩgwate na meciria. Nawe Ngai ũiguaga tha, nawe Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mĩbango yothe ĩngĩkorwo ĩkĩbangwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame yothe nĩ ndamĩgarũrania nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai ũthamakagĩra andũ ake. Isiraeli rĩanyitwo mĩgwate rĩtiataũkirwo. Isiraeli rĩrĩa Musa makũragwo ũkombo-inĩ matiataũkirwo. Nĩ kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio nĩ Firaũni. Monaga wĩra wa gũthĩa ndoro na gũkia ndoro make maturubarĩ tarĩ ũndũ wa kawaida. Monaga ũhoro wa kũrenga nyeki tarĩ ũndũ wa kawaida. No rĩrĩa Musa aciarirwo na agĩkũra na akĩgimara nĩguo marũthĩrĩirio na makĩona ti-itherũ ũndũ ũyũ ti wa kawaida, tondũ akaburu na nyabara arĩa mamatawaraga nĩ mamakomeire mũno na nĩ mamaikarĩire mũno nĩguo kiugo gĩaku kiugaga. Nĩ mamahatĩrĩirie mũno Mwathani. Akaburu arĩa mathingatanĩte na ithuĩ makana-inĩ maitũ nĩ aingĩ mũno Mwathani na nĩ matũthiũrũrũkĩirie mũno. No andũ aya aku matirataũkwo na matiranyita. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũgitagĩra andũ arĩa marĩ aku. Ũgitĩre na ũmenyerere na ũndeithie na ũgitĩre nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Mũgambo ũyũ ndaũikia rĩera-inĩ wa kũigua igue, wa kũnyita nyite, wa gũtaũkwo ataũkwo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Atĩ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa marĩ hinya, nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa karaũ, no we wĩ Ngai ũteithũraga andũ arĩa marĩ ake. We wĩ Ngai wohoraga andũ arĩa mohetwo. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wohorire Isiraeli. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wohorire andũ aku. Nĩwe wohorire Jakubu rĩrĩa tũrĩte bũrũri-inĩ wa ũkombo. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate. Tũtirahota kwĩgarũra mwena wa rũgũrũ kana wa itherero. Tũtirahota kũrũthĩrĩria mwena wa mũhuro kana mwena wa rũgongo nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũkombo ũiyũrĩrĩire meciria-inĩ maitũ. Tondũ nĩ tũhũrĩtwo no tumumu ona twarũthĩrĩria tũtirona. Nĩ tũhũrĩtwo no tumumu ona kũigua twaigua tũtirataũkwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene. Andũ arĩa marĩ hinya na marĩ igweta nĩo marĩ akaburu arĩa matũraga mahatĩrĩirie andũ aku thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. No maratũhatĩrĩria na no maratuoha ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. No tuohore nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Tuohore nĩ tondũ wa tha ciaku we mũnene wa nene. Tuohore nĩ tondũ wa wĩhokeku waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kanitha waku nĩ mũnyite mĩgwate. Kĩgongona gĩaku gĩtheru nĩ kĩnyite mĩgwate. Andũ aku othe na athĩnjĩri Ngai aku nĩ anyite mĩgwate. Na toguo Danieli ararĩrĩire bũrũri Mwathani, toguo Danieli ararĩrĩire a Juda na a Jerusalemu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ndũgamĩte mwanya-inĩ ngĩkwĩra ũhora andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũhora ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ tondũ wa mĩgwate ĩrĩa tũnyitĩte
tunyitetwo ona ni tuhatiriirio muno mwathani tuikitio kona-ini imwe no we Ngai wa iguru we muthamaki wa thamaki oru uyu wothe ni ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini na ni ndambararia moko makwa na iguru ta ndungata na ngombo ya wira waku ngikwira ni ndarega andu aku kunyitwo migwate kibiacara-ini kimawira-ini Ngai ni ndarega andu aku gutuika ngombo hindi ingi makoragwo merungu rwa nyabara ici ona akaburu aya thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru wigocithie na wionanie wigocithie na wionanie twi mahinda-ini maithiriro mahinda ma mutino thino iyurite nduma mwathani thino iyurite kihinyanirio thino iyurite kuhataniriria mundu na uria ungi na tithero mundu akiria na akinyua ni muoyo wake araikio gwati-ini mundu akiona gya kwihumba ni muoyo wake araikio gwati-ini ona taria mari mabũrũri-inĩ ma nanja muthamaki wa thamaki tithero ni mioyo yao maikagio gwati-ini nigetha mone gya kuria na gya kunyua aria mari mabũrũri matiganite angi mandikitwo mawira ma nyumba angi mandikitwo mawira ma kurora na arwaru no ni mioyo yao maikagio gwati-ini tondu makoragwo maigirwo mitego miingi muthamaki wa thamaki we uturaga muoyo tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti oriria kigongona kiragithirio thayu oriria kigongona kiragithirio kiene oriria turerigirwo turi athinjiri Ngai noguo kombo uratambire thiini wa bũrũri-ini uyu thiini wa andu-ini aria mari aku niguo kombo uranenehire niguo raingihire muno niguo ratambire muno niguo kaburu na nyabara marekinyirire muno no nigugutia we wohoranaga nigugutia we utharaga andu aria mari aku nigugutia we uteithagia aria Ngai kigongona kiama maragwitana mana roho twi moko-ini maku muthamaki twi moko-ini maku muriithi mwega twi moko-ini maku we uyuritwo ni tha twi moko-ini maku we uyuritwo ni uhoti ni micii mwene mwe mwathani ihaririirie kugwata bũrũri uyu migwate Ngai ni matura mamwe na mamwe mwathani mehaririirie kugwata bũrũri uyu migwate no andu aku matirona na matirataũkwo ni tondu ona thinjiri Ngai na andu aria oni maundu aria Ngai kigongona kia mohuthagira ta maitho maku ni matongoririo ni nda muno makiriganirwo ni wira waku riu na matirataũkwo na matiramenya ni uria gutarie na uria kuhana ni thengio we muguria wa maundu ni thengio we mutheru wa theru ni thengio we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki ni thengio Ngai wewe iguru muno we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini tithero akaburu matuikariirio makano-ini maitu tithero tuikagia mioyo itu ugwati-ini nigetha tuone gya kuria na gya kunyua turi bũrũri-ini witu na turi mabũrũri-ini ma nanja turirikane ni tondu ni uri tha turirikane ni tondu ni uri uhoti twi moko-ini maku maundu-ini mothe mwathani tugikwiroka nigetha ututeithie no tuohore na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 na tuheo rwimbo. Menyai kuitereia mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩhonokie ũihũro wa maĩ waiyũrire thĩ ruhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩthĩ tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩhonokie
igana rimwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru ũtaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Theophilus TV Murata wa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo mũno. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai na ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ. Ngwendaga tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩ wambe ũguũrie na niĩ thĩinĩ wa macakaya 5. Macakaya 5. Bwana asifiwe sana. Na wakinya ho rĩ ũnjĩre nĩ namba cigana na nĩ ndikũguũrĩtie. Mwathani arogocwo. Nĩ macakaya rĩ mandĩkĩtwo nũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaguũria andũ a Ngai? Na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Yakwa ndĩrĩ na macakaya. Mũkĩnjĩre harĩa rĩ mũnjĩre nĩ namba cigana. Bwana asifiwe sana. Na ĩno ti reference ya ibuku rĩa Danieli. No tũrĩ o kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa macakaya 5. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Tarora
ukione umeneku witu. Bwana asifiwe sana. Jehova ririkana maundu maya magitukorete. Tarora ukione umeneku witu. Kwi maundu merĩera-inĩ matukorete matari maroimbuka na matari marataũkĩka. Na nĩngĩire na mũrigo mũritũ mũno wa kũhoera ndungata cia Ngai iria Ngai etĩte na agaitĩrĩria maguta. Tondu nĩndĩciririe kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ gwĩtwo Johana oragwo. Nĩ tondu wa gũkanania waganu na nĩ tondu wa gũkania athamaki kwagarara watho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Jehova ririkana maundu maya magĩtũkorete. Kwi maundu maritũ me thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na maitho ma Ngai nĩ makiririo na nĩ mahingirwo. Maitho ma Ngai nĩ anabii nĩo Ngai athurĩte marĩ maitho make, no nĩ makiririo. Na mahingirwo maitho nĩ irio cia rwĩga rũmwe na ngumo na igweta, na hau nditigaga kuga ũguo. Maundu marĩa matukorete nĩ maritũ. Maundu marĩa marĩ thĩ ĩno nĩ maritũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondu tũrĩ a Ngai mũnene na tũrĩ a Jesu Kristo mũthamaki wa athamaki. No maundu marĩa marĩ kuo nĩ maundu maritũ mũno na maundu me thĩinĩ mũno, no andũ a Ngai no kuga ni sawa sawa tu, kulienda hivyo ni sawa, na makainamia ngingo. Na andũ a Ngai tũnua-inĩ twao makaihũria kiugo nĩ tũgũkĩhoya, no matirahoya. Nĩ tũkũhoya, ni sawa. Nĩ ũrĩkora nginya nja ĩyo yaku ũigĩte ngũkũ ikimanĩnjwo nĩ mũndũ, na mũndũ wĩna gũtũ gwa kũigua igui. Nĩ ũrĩkora nginya thoko ĩyo wendagĩria matunda, thoko ĩyo wendagĩria thũkũma, ũkore ĩ moko-inĩ ma mũndũ ũmwe. Tiga ũguo rĩu ĩkoragwo ya mũingĩ, ĩkorwo ĩ moko-inĩ ma mũndũ ũmwe. Nĩ njũĩ ũkũria atĩa and how. We tarora ũkĩone ũmeneku witũ. Rũmena rũrĩa tũthuirwo naruo nĩ rũmena rwa igũrũ mũno. Ndika nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ andũ matendete rũrĩrĩ rwao, no metuaga nĩ marwendete, no marũthũire mangĩona rũrĩrĩ ruothe rũthirĩte nĩ gũkena mangĩkena. Nĩ kũrĩ andũ matendaga tribes ciao, na Ngai wa igũrũ arotũteithia mũno, tondu ũmeneku ũrĩa tũmenetwo naguo, rũmena rũrĩa tũmenetwo naruo nĩ rũmena rwa igũrũ mũno. Nĩ ngũgeragia gwĩciria nĩ athĩnjĩri Ngai aigana moragĩtwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ ngũgeragia gwĩciria nĩ andũ aigana manakua makĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Nĩ ngũgeragia gwĩciria nĩ aigana manahũrwo mbara nditũ makĩgeria kũhingũra kanitha wa Ngai maitho. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ruo rũu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ ekũndeithagia na njĩra nditũ mũno, na ngona nĩ kũrĩ na ũndũ tũtungĩirie ũtarĩ roimbũka wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho.
na andũ matarĩ marataũkwo nĩguo. Na ona ingĩgeria gũkira ndihota. Atĩ igai ritũ rĩrĩa twagĩrĩirwo twaigĩirwo twagaĩirwo nĩ igarũre. Bwana asifiwe sana. Igai ritũ rĩa ũhonokio, igai ritũ rĩa ũthamaki wa mũhuro wa riũa nĩ igarũre. Maũndũ marĩa me maitũ nĩ macenjanie. Iheo iria ciĩ citũ nĩ icenjanĩtio, ariũ na ithe witũ. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni. Mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Kwĩna ruo, kwĩna thĩna, kwĩna ũritũ, ariũ na ithe witũ. Ũkĩrai mwarahũke mũhoe Ngai wa igũrũ. Ũkĩrai mwarahũke mwanĩrĩre na mũrĩre na kĩgi. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya tũkore mĩtwe ĩno tũtirĩ nayo nĩ ĩrengirwo na twathiĩ ikenero. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya mũkorage kanitha nĩ ihingirwo na maũndũ nĩ maritũhire mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya mũgerie gwetha wa kũmũhe ũhoro, kũrehwo andũ arĩa marĩ mũkenagia. Andũ a kũmũkenia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ mataramwĩra nĩ mũcenjanĩirio season, nĩ mũgarũranĩirio magai. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya makanitha. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya nyanya icio wendagia. Gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya gĩtũngũrũ kĩu wendagia. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya thũkũma icio wohaga. Nĩ kũrĩ na ruo, ariũ na ithe witũ, na nĩ wega kwarahũka andũ mahoe Ngai na mathaithe Ngai wa igũrũ nĩgetha tume ũkombo-inĩ ũyũ. Matũũra maitũ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Nyũmba citũ cia mahoya kũrĩa tũngĩthiĩ mahoya nĩ kũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Kũrĩa tũngĩthiĩ kũrĩra ngurunga-inĩ cia mahoya nĩ kũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Nĩkuo magongona maritũ marutagĩrwo ma ũitangi wa thakame cia mbũri na ng'ombe. Athuri aitũ arĩa mangĩkorwo marĩ itugĩ, Mwathani arogocwo mũno, nĩ magarũranĩtie maũndũ, nĩo marekania maũndũ marĩa me magigi mũno. Atumia aitũ arĩa mangĩrĩra na kĩgi nĩ matigĩte gwĩtwo athaithi Ngai, magetwo nyakĩnyua. Anake aitũ arĩa twetaga njamba nĩ ũndũ wa ũhoti wa ũtungata wa Ngai, na arĩa mangĩrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mũguĩ ũrĩa Biblia ĩmaragĩrie kamera. Bwana asifiwe. Nĩ magarũranĩirio maũndũ. Arahũkai na mũigue na mũthikĩrĩrie. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai wa igũrũ, na nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na gũthaitha Ngai atũririkane na atũhotanĩre. Nĩ kũrĩ andũ mataramaka nĩ ũrĩa ũgaikara rũciũ we. Nĩ kũrĩ andũ mataramaka nĩ mwana ũrĩa waku ũrĩa wĩna mĩeri ĩrĩ ũrĩa agaikara rũciũ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na future na mũrigo wa mũtũrĩre na mũikarĩre ũrĩa tũraikara, ariũ na ithe witũ. Mena future na mũrigo wa ũrĩa maraikara ihinda rĩrĩ, na plan ciao igakorwo cicio ũrĩa magaikara rũciũ. Tũtũre twĩ raini-inĩ ya gwathwo. Wathani wĩhithĩte mũno. Tũnua tũingĩ nĩ tũkũgeria gũkirio tũtikarie. No mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na Danieli mangĩagire kwaria maũndũ maya,
ndungata ĩmwe ya Ngai oigire aigua ũhoro ũcio ũkĩmũcinĩra na thĩinĩ atĩ wahenereirie na niĩ ngĩhenerereka. Mwathani arogocwo mũno. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni. Mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Tiga ũguo, he mũthako tũrehagĩrwo media house-inĩ ĩmwe ĩrutanaga ũhoro wa mĩciĩ nĩ ndogo. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ fan wa program ĩyo mũno mũno, na nĩ kũrĩ andũ ndendete mũno maaktaga hau, na nĩ ndakenaga mũno ihinda rĩrĩa Ngai aheaga ihinda rĩu rĩa kwĩrorera mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu kwĩ hĩndĩ kũrĩa kwĩrwo mĩciĩ nĩ mĩthiru, na nĩ makoragwo na ũrutani wa thĩinĩ mũno wa ũrĩa mĩciĩ haraganagio, ũrĩa mĩciĩ thũkanagio, ũrĩa atumia mokanagĩrĩra, ũrĩa athuri mokanagĩrĩra, ũrĩa mbara cionekaga nginya ona irabu-inĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ wangenagia mũno, nĩ ndakoragwo ndĩmĩetereire mũno, ti atĩ tũtiĩroragĩra, nĩ twĩroragĩra, tondũ ciana icio irahati ũguo nĩ ciana citũ, nĩ our brothers, our sisters na arata, ona gũtuĩka ndirĩ ona ũmwe njũĩ o aktaga. Ũmwe ũrĩa anga njũĩ wa aktaga anga no Maninyarĩ, anga hatirĩ ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. No Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi, nĩ maaktaga wega ũhoro wa mĩciĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, igai ritũ nĩ igarũre, na nĩ ihinda rĩa andũ mathikĩrĩrie na maigue na magarũrĩre mĩkĩre ya maũndũ. Maigue na magarũrĩre mĩkĩre ya maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ũrutani ũrĩa wĩkuo, ũrutani ũrĩa ũtariĩ, na ũrĩa wegemaine na ihinda rĩrĩ, nĩgetha mũndũ wa kũnyita nyite na mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa kũgarũrũka agarũrũke. Tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩ wambatĩrĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na mwĩtigĩrei Ngai, tondũ Ngai ũrĩa wĩkuo nĩwe wang'aũranirie Sodom na Gomora. Ngai ũcio nĩwe wĩkuo. Ngai ũrĩa wĩkuo nĩwe warekereirie mwaki na ũbiriti thĩinĩ wa itũũra rĩa Sodom na Gomora. Ngai ũrĩa wĩkuo nĩwe waninire andũ hĩndĩ ya Nuhu na maaĩ, na ndacenjetie. By the way, ona ndakũraga na ndacenjagia. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩcirie nĩ arariganĩirwo ira, atĩ nĩwe waninĩte mwaki na ũbiriti, warũrũkĩtie mwaki na ũbiriti Sodom na Gomora. Atĩ wĩcirie atĩ ndararirikana hĩndĩ ya Nuhu nĩwe waninire na maaĩ. Atĩ wĩcirie atĩ Ngai ũyũ ndararirikana nĩwe wakũririe andũ kombo-inĩ hĩndĩ ya Moses. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mĩciĩ ĩno itũ nĩ ĩtuĩkĩte ya andũ a rũrĩrĩ. Ciana citũ igũkũrĩra kũ Ngai ndũiguetha, na tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu-rĩ, no ũthingu nĩ wagĩte kĩgongona-inĩ, nĩ wagĩte makanitha-inĩ, nĩ wagĩte kũrĩa kũngĩ-rĩ, tũkũrora nakũ? Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndũkĩrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ, nĩgetha Ngai witũ aringwo nĩ tha na Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga gatatũ na twĩ thĩinĩ wa Macakaya 5, tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina maitũ nao makahana ta a ndigwa. Nĩkĩo kĩratũma wone ciana citũ ikĩherithĩkĩra mabũrũri ma nanja, maitagĩrĩrio maĩ na mahehu na matingĩaria.
maitagĩrĩrio cai mũhiũ na matingĩaria, makunyagwo na makagũthwo kobi na matingĩaria, tondũ athire gwetha, tondũ bũrũri nĩ wagire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, moimagara gũthiĩ gũtaha. Na kwĩ hĩndĩ ndirarikana mũthuri ũrĩkũ tũraragia nake ũhoro ũrĩa Maathai matahaga tene, rĩrĩa Maathai matahanaga ng'ombe na Gĩkũyũ tene mũno, tũkĩheo rũgano kana tũgĩthoma history-inĩ. Ndamũra he mũtumia ũmwe twatũraga nake Ndondora, warĩ mũkũrũ mũno, waheaga rũgano akĩnjĩra we atahĩtwo mũirĩtu ũkabi-inĩ. Rĩu agĩkũhe rũgano rũu kaiguaga arĩ rũgano rwĩ mũrĩo mũno, na arĩ mũkũrũ by then. Ndio ndarĩ Ndondora tondũ nĩrĩ na kĩndũ mĩaka 80 kĩndũ, na nĩ mĩaka mĩingĩ kuma rĩrĩa ndoimire itũra rĩa Ndondora, na arĩa makĩrĩ okuo Ngai amarathime. Akanjĩraga niĩ reke ngwĩre mũtungatĩri, twatahirwo. Nona mwanake ũyũ wakwa ndatahirwo enda. Hĩndĩ ĩyo Gĩkũyũ gĩatahanaga ũkaheo rũgano rũu ukaigua atĩ gũgathiĩ atĩa, matahaga nginya andũ, matahaga nginya mbũri na ng'ombe. Na athuri a Gĩkũyũ nĩ marathimagĩra anake acio magĩthiĩ ita gũtaha. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ marathiĩ kĩwĩra na no maranyarirwo, na maranyarirwo mena aciari mũciĩ, maranyarirwo mena ithe, maranyarirwo na ithe na nyina, na andũ mamũrũthĩrĩirie igũrũ. Na kanitha no ũmwetereire, no ngwetereire haha ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩguo nyaririrwo. Na waga kũruta ndĩ pastor ngakũhũrĩra kana ndĩ bishop ngakũria, we nĩwe nĩ ndakũhoire ũgĩthiĩ kawariganĩrwo ĩkamũthia mũrĩmo mũgeka atĩ andũ aya. Hallelujah. No ngwetereire handa gĩcunjĩ gĩa 10 no mani atĩrĩrĩ, ruo rũrĩa ũragerera na ruo thĩinĩ wa ruo rĩ nĩ ruo rũnene, nĩ kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Wĩna kũu ũkahana ta mwana wa ngoriai. Na reke ngwĩre andũ arĩa tũrĩ bũrũri wa Kenya, ona watũmĩrwo ciringi 1000 nĩ mũndũ umagarĩte, tiga gũitanga mbeca ĩyo. Ona kwĩra mwĩkĩre kaũndũ tiga kũnyua thakame yake, tiga gũitanga mbeca icio. Tondũ mena kũrĩa makoragwo mahana ciana cia ngoriai, ciũrĩtwo nĩ maithe. Ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, atĩ mũndũ ũcio na hau ndarĩ mũndũ angĩkaĩra. We wĩ mwega wĩ kwa mũthuri waku, wagũthwo rũhĩ ũkũrũga hau mũrĩmo ũcio ũngĩ wa gĩthũngũri, na wakinya kuo ambĩrĩ kwenye niĩ agũthe rĩngĩ. Koguo no ngĩgũthwo ndũngĩaria tondũ ngĩgĩũka magũrũ. Bwana asifiwe sana. Nginya na manyina maitũ makahana ta marĩa ndigwa. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na ithe witũ, na nĩ wega tũthaithe Ngai atũririkane, tondũ maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo nĩ maritũ. Maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo nĩ maritũ. Maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo ti mahũthũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ nĩ ekũhotanĩra andũ arĩa marĩ ake. Nĩ egũtũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ egũtũigua ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na twendete nĩ Ngai mwega. Nĩ ekũrũa mbara citũ ciothe, nĩ ekũrũa mbara ciaku ciothe. Wona twamũririkania tu, Jehova arenda tũmũririkanie tu maũndũ marĩa matũkorete, na tũmwĩre ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremire mũno bũrũri-inĩ witũ. Thĩno yothe ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremire mũno. Mwathani tũthare. Igai ritũ rĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo narĩo Mwathani nĩ rĩagarũrirwo, nĩ rĩoirwo nĩ akaburu aya, nĩ andũ arĩa mena hinya, nĩ andũ arĩa marĩ igweta. Mwathani arogocwo. Rĩu aya marorete gũka gũtwatha nginya makano-inĩ maitũ.
marorete guka gutwathira nginya matumbi maria me manguku citu, marorete guka gutwathira nginya tunyanya turia twitu turia turatuona hau. Marorete nginya gutwara limaga managu nindiroka kugira ningumenya mbeca iria ngukuhe na no uneo kana wage. Urimi witu wi moko-ini ma Ngai, indo citu ci moko-ini ma Ngai, uturo witu wi moko-ini ma Ngai, utungata witu wi moko-ini ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndukorie horo uyu umira na kuna tutire thiini wa ibuku ria Danieli. Kuranaga mahinda na mathaa. Ndugakirwo ni nyoni cieho ciaritio ni muruthuri uyu turari horo wake ugwitwo Jeremia. Uhoro wa nyoni igwitwo ndirahugi, murwaru, thungururu na coco wa njoka. Ni imenyaga mahinda macio ma guthama na ikamenya mahinda macio ma gucoka. No andu a Ngai matirumbuyagia kirira kia watho wa Jehova. Ni kirira kia watho wa Jehova turarongoria. Tumenye mahinda maria turi ni mariku, tumenye maundu maria matukorete ni mariku, tumenye andu uria tubatie kwaria ni uriku na kwira andu nigetha marahuke mahoe. Tuhoere bururi, uhoere ciana ciaku, wohorithie ciana ciaku kombo-ini, wohorithie muthuri waku kombo-ini uria maraikio thiini waguo ni akaburu na anyabara. Kuhatiririo kuria mwana waku arahatiririo nakuo, kuhatiririo kuria muthuri waku arahatiririo nakuo, mutumia waku arahatiririo nakuo ni anyabara na akaburu aria mena hinya na aria mari na hinya hindi ya Moses uria mahatagiriria Israeli. Riu tukihatiririo tukahatiririo nginya kiroho o ta hindi iyo. Andu aya matietikagirio guthie gutungata Ngai wa irima-ini ni Firauni. Ona Musa ni ruthathiaga akamahoera akameretikiria andu aya mathie nigetha mathie magatungate Ngai wa irima-ini. Nginya Firauni agikinya andu akimera ihona ni ngumuhe indo iria muguthie kurutira Ngai wanyu igongona nacio. Makirega makiuga tutikwenda indo ithuĩ twina indo citu cia guthie gutungatira Ngai witu. Tanjira ahoya mihiana no muthio nio maraheana indo kigongona-ini na tukoya, na aria ni maregire. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga mai maitu tukinyua no mbia, ngo iria citu ni kwenderio twendagirio. Nikio ndakwira nginya mai macio me hau hakunja uri munyua na mbeca na niwe wenjire mai, niwe wenjire bohoro. Akiri maandiko. Bururi wanyu no ki produce gas no ki produce ngo na maundu maria mangi na makara no mbeca. Go firewood go cianyu. Ndugathake no horo uyu ni horo muritu. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga kamũra-inĩ ga 5 aria matuthingataga mari o makano-ini maitu tunogete na tukaga hindi tungihuruka. Kunoga tunogete tondu turahurwo tukihumukagio, turahinyiririo tukihumukagio, o tugithekagio. Ngai witu ni mwihokeku. Akahuru na anyabara aria mari na hinya aria matuthingataga mari o makano-ini maitu. Bwana asifiwe sana. Akahuru na anyabara aria mari igweta na aria mari ngumo aria matuthingataga mari o makano-ini maitu tunogete na tukaga hindi tungihuruka. Akahuru na anyabara aria monete mbere matuthingatite o makano-ini maitu maratubora twiroreire, marabora bururi twiroreire na nduri ndungika. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai witu aririkane andu ake.
arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tondũ arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Maĩ maku nĩ waigua ũkĩnyua nĩ mbeca, maĩ maitũ. Ngũ iria ci ciaku ũgĩciona no mbeca. Twatigia hanini kwanjĩrĩria kũmanĩnjĩrwo rĩera, twĩrwo we ũrĩhihagia kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, ũcio ũngĩ akoerera. Korwo no kũhotekeke, ũguo nĩguo kũngĩkwo. Korwo no kũhotekeke, ũguo nĩguo kũngĩkwo. We ũhihie kuma, nĩ ndathire rĩmwe na harĩa handũ hetagwo Ruku kwa mũtumia mũrata witũ wĩtagwo nyina wa Kamau, na no family member, na harĩa Wangigĩ, nĩ Wangigĩ, hau Ruku rũgongo. Na ndathire kuo hĩndĩ ya riũa, no ngĩkora kwĩna managu mathaka, kwĩna nyeni cia kienyeji njega, na nĩ ndĩkĩendete nyeni cia kienyeji, managu nyendaga kwanja marĩa marũrũ, tondũ nĩ mandĩko kũrĩa nyeni ndũrũ. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra tondũ gũkũ maĩ nĩ marehage thĩna, twaragia na andũ a rũgongo rũrĩa, na rũĩ rũrĩa rũratũhe maĩ na rũratũma tũrĩme maĩ nĩ manyinyi, makahũra tũkagĩra thaa 10, tũkahũra maĩ tũkaitĩrĩria irio citũ maĩ, nigetha tũhingũrĩre andũ a kĩanda gĩkĩ kĩngĩ. Na ithuĩ tũhingũrĩirwo kũrĩa arĩa mahũrire kuma thaa 6, na matikĩragia, nĩ andũ maiguanagĩra. Andũ arĩa marakĩrĩma magakĩhũra maĩ kũu, makahũra ihenya ihenya, nigetha andũ aya angĩ matikage kĩ? Maĩ. Mwathani arogocwo. Na akĩnjĩra, ngĩkena mũno, ũguo andũ arĩmi nĩ macayanagĩra. No kũrĩa rĩngĩ irio ici iratwarwo matiracaĩrwo. Akĩnjĩra rĩu ithuĩ, wona kũniarĩte ũguo, gũgĩkinya thaa 4 cia ũtukũ, nĩ ithuĩ tũkwambĩrĩria kũhũra irio ici maĩ, tũcihũre maĩ gũconjore biũ. Rũciũ ona kwara atĩa, nĩ tũramenya irio nĩ tũracihete maĩ, gũthiĩ tũthiaga, tũkahingũrĩra maĩ maitũ, tũgatiga kũhũthĩra mbombo, magaikũrũkia mwena ũrĩa ũngĩ. Warĩ ũrutani mũritũ. Na ũgakora no mareka maũndũ, ona kũrĩ na mathĩna macio. Mũndũ nĩ arahota gwaka kanyũmba gake, agagathiminda wega, nĩ arathomithia twana, nĩ arahota kũgata kandi ya NHIF, ona arwara nĩ arahota gũthiĩ thibitarĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ arakwĩra, nĩ tondũ nĩ kĩrĩa kĩagwetirwo kĩa mbere, tau nĩ tũrĩhaga ciringi 600 anga make NHIF. Ũkona andũ nĩ maratiganĩra. Yes, ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno. No ndakirire ta itanathoma ũndũ. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai aroreka tũcayanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũiguanĩre tha. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, thĩ ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai, na gũtirĩ mũndũ twarehire thĩ atũikarĩrie. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaragia thĩ tũhetwo hinya nĩ Ngai. No nĩ kũrĩ ĩmwe akaburu na anyabara mena hinya mũno thĩinĩ wa thĩ yothe, na meigweta mũno thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ matiganĩte, mendaga gũthondeka nĩo dominator thĩinĩ wa thĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũhe roho wa ũgĩ, na arotũhe roho wa ũmenyo, nigetha tũigue na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai, tũtige kũhatĩrĩrio nĩ ũhoi wa mĩhianano, tũtige kũhatĩrĩrio nĩ maroho moru marĩa marahũkĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩ manginyie kamũra-inĩ ga 5, tũreke tũthome kamũra-inĩ ga 6, na twĩ thĩinĩ wa macakaya 5. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro wa kamũra-inĩ ga 5, tanyita kamũra-inĩ ga 5 na ka mbere mũno na ga kerĩ. Tuothe ta tũnyite tũige ngoro-inĩ yaku. Arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Kamũra-inĩ ga 6 gakoiga atĩrĩrĩ, na ũthikĩrĩrie wega.
nĩtũng'athanĩte na andũ a Misiri ona a Ashuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Tũng'ethanĩire na thũ nĩgetha tũhote kuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Irio citũ nĩ thime, tũtirarĩa tũkahũna. Andũ ti nda ciakunderire, nĩ irio ciagire, tondũ tũng'ethanĩire na Ashuri na andũ a Misiri na tũkang'ethanĩra na Ashuri onao nĩguo tũhote gwĩka atĩa, kũiganwo nĩ irio. Tarĩu andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ magaga taimu nginya ya kũrĩa. Twaragia na mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Charles Wanyuike. Tarĩu arathekagia ira hwainĩ akĩnjĩra gũkũ Sino ĩrĩa ĩkuo ĩhana gĩcicio nĩ nyoroku. Rĩu niĩ nakĩnjĩra atĩ nĩ gĩcicio gĩkuo, nĩ Sino gĩcicio gĩkuo, ngarigwo rĩu Sino gĩcicio nĩ atĩ. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũcio nĩ araikia muoyo wake ũgwati-inĩ nĩgetha athiĩ ethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ athekagia mũno akĩnjĩra nĩ kũrĩ mũtu wa ndũma wĩ kũu na nĩ kũrĩ mũtu ũrehagwo nĩ Nigerians, gwĩcia nĩguo anjĩrĩte kwa ndĩrahĩtia, na mũtu wa ndũma na Wanyuike wanjĩrire. Rĩu ndĩmũragia atĩ na mũcere pat mũruge tũirio tu atĩ wathiĩ watũringithie mwaki no kũrĩa. Andũ acio na tiga nĩ riri wa Ngai na hinya wa Ngai rĩ, nĩ mabatiĩ kũrutagĩrwo ngũbia, tondũ nĩ ita rĩthiĩte bũrũri wa ũgeni na no rĩrehagĩra bũrũri ũyũ ũtonga, na matikonsindagwo na indo ciao ciorĩra moko-inĩ ma endia mĩgũnda, mationaga mũndũ wa kũmabuatĩra, tondũ marathiĩ makeima kũrĩa na kũnyua makarĩa mũtu ũcio wa ndũma na mĩanga. Na Wanyuike ndũrĩ wandũmĩra mũtu ũcio wa ndũma na mĩanga, na wanjĩrĩte nĩ ũrĩ ndũmĩra we, nĩngwenda kuwona. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ahote gũka kũgũra kaploti gũkũ, agakora nake mũkaburu na mũnyabara ũmwetereire, araigua nĩ andũ a diaspora. Watũma mbeca ũkaigua nĩ cianyua maĩ. Ngai arotũteithia, ari na rĩithe witũ, na mũtigũtunywo rĩngĩ. Nĩ ndamwĩrĩire mũtigũtunywo rĩngĩ. Na sana sana andũ arĩa tũnyitanagĩra nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra, na gũtirabatarania Jesũ acoke mũtharaba igũrũ atĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ mwagĩa indo. Athire rĩmwe rĩega na rĩa kũigana, na tũtirũi gũkũ. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ tũng'athanĩte nao na andũ a Misiri ona a Ashuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Nĩ kũgiginyana, andũ a makagiginyana mũno, makagiginyana biũ na ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Wona gũkĩrwo Mũmisiri ũkamenya nĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ Ngai, na we nĩ ũĩ Ngai, na rokaga gũtuĩra mata maitho. Na tondũ wa watho ũrĩa na mikakati ĩrĩa ĩkĩrĩtwo bũrũri-inĩ ũcio na gatiba iria ihũthagĩrwo, ũngĩmwĩka ũguo nĩ wohwo, ũgagĩikara na ruo thĩiniĩ ta mwana ũtarĩ na mũciari. Mwathani arogocwo mũno. Ta mũndũ ũtarĩ kĩene, ta mũndũ ũkuithĩtie ithe. Ithe tiguo maandĩko maroiga, tũtuĩkĩte ciana cia ngoria iciũrĩtwo nĩ maithe. Mwathani arogocwo mũno. Ruo rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire Jehova Ngai, na mũhingũrie maitho manyu mwĩrorere ũrĩa Ngai egwĩka, tondũ Ngai nĩ mũhotani na nĩ ekũhotanĩra arĩa marĩ ake. Tareke ngwĩre, ona twaga kuonekana wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ ekũhotanĩra kiugo gĩake, ndegwĩtĩkĩra mĩhianano ĩthiĩ na mbere. Ona twaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ithuĩ, na twage gwĩka ũrĩa Ngai arenda, Ngai ndegwĩtĩkĩra mĩhianano yambarario bũrũri-inĩ ũyũ, ona thĩ ĩno yothe Ngai ndegwĩtĩkĩra, nĩ ekũmĩharagania. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrotũteithia
tondu nginya tutiriaga tukahuna. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa kuria turaruta mawira, turatengerania na mathaa. Ngai amurathime muno muno na mwike wega, na Ngai amuturie wega-ini wake na kiugo-ini giake. Ni message ndaigua ni cingirire muno na mwike wega, nicio ndenda kurora. Bwana asifiwe sana. Na ningugite ndigũcihingũra. No, ni wega. Ngai amurathime muno muno. Tekinya mutu wa waru. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩu ndakwĩra ũkũmanĩnjĩrwo nginya nyeki ya thungura ĩrĩa ĩ hau haku nja. Mahuti, nona mahuti marĩa ũtuaga ma thungura, mwaga kwĩmenyera na mwaga kwĩigua, harĩ ũka mũndũ agakwĩra na nĩ gwaku nja nĩ thungura ĩ, thungura nĩ ciakwa na nyeki ĩyo nĩ igana. Nĩ tondũ tu wa kũremera Ngai. Nĩ ũhoro mũritũ, na maũndũ marĩa Ngai aguragia nĩ maũndũ maritũ mũno. Maũndũ marĩa Ngai aratũhe ũũgĩ wamo nĩ maũndũ maritũ mũno. No kĩaga gũtũrũĩrĩra, angĩaga gũtũrũĩrĩra na gũtũhotanĩra ithuĩ tũtingĩhota. Angĩaga kũrũĩrĩra ũthamaki wake ithuĩ tũtingĩhota. Angĩaga kũrekereria ũgitĩri ithuĩ tũtingĩhota kwĩgitĩra. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ka mũgwanja, maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Mwathani arogocwo. Na gaka nĩko gathomagwo nĩ amena Kristo. Nĩ ngwendaga gũgataũra ũguo mũtataũraga, na ndĩmwĩre ũguo mugaga tiguo. Bwana asifiwe sana. Umeigua wothe maingĩra macakaya ithano. Rĩrĩa kwanja ũrarutithio magongona ma ngomi, ithe ndwakĩona na ibuku rĩanyu nĩ rĩroiga maithe maitũ nĩ mahĩtĩtie na rĩu matirĩ ho, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Ĩno nĩ macakaya ya Jeremia. Tuohorirwo na thakame ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tuohorirwo na thakame ya Jesu Kristo, na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ mawaganu ma maithe, na tũkamenya njĩra ĩrĩa tũkũgera nĩ ĩrĩkũ. Ti ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ti ĩyo. Rĩu rĩ, thakame ĩrĩa yaitĩkire bũrũri ũyũ gĩkĩrũĩrwo wĩyathi-rĩ, na baba witũ ũrĩa mũkũrũ ũrĩa nduĩtwo wĩtagwo John Gĩthirĩ arĩ ũmwe wa arĩa atwĩraga arĩ ũmwe wa arĩa mahetwo wĩra wa gũthondeka mĩcinga. Arĩ mũthuri mũkũrũ mũno ya gũthiĩ ita-inĩ, ya gũthiĩ mbara. Rĩu nĩ thirĩ ũrĩkũ arĩ naguo rĩu ũcio mũthuri, na ahurũke ũhoro. Mena Nding'ũri mũrũ wa nyina, ithe wa Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Ata rĩu ndahĩngwo ũkĩara ũkerwo atĩ anga nĩ thirĩ ũcio ũrendwo atĩ ngothi ũkarĩhwo. Ndikũrĩha. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ mũrĩhĩre wa thirĩ. We nĩwe ũtarĩ ũrataũkwo. Wa kũrarakwo ararakwo, wa kũigua ũru igue ũru. Mwathani arogocwo. Twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Ndungata ĩrĩa wandĩkĩte gwaku mũciĩ gakorwo nĩwe ĩragwatha, no gũtirĩ mũndũ ũngĩtũkũra moko-inĩ ma ndungata. Ndungata iria ciũkĩte kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, inyuĩ mwathiĩ na kũrĩa mũtuĩkaga ngombo na mũgatuĩka aruti wĩra, na tiga nĩ gũkorwo mũkĩruta wĩra hamwe na Kristo, moka gũkũ matuĩkaga sa, tondũ mahetwo chance nĩ bũrũri. Ũgakoraga nĩ mareka ũrĩa mũndũ ekwenda, tondũ nĩ iga kĩganda, nĩ investor,
no ni investor woka kuhatiriria Mukenya mwenzako na ngihitia hure Mukenya iboko ta Musaini uria wahuraga Mukenya iboko mukawa-ini tariu na toko ni arekereirio tutiwe kuria thi tutirigite kuigwa rugano ru ndiwe horo cio wathiri atia no Ngai atuteithire tutire na mundu wa gutwaririria na riu na ithe tucoke tume njira-ini cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tucoke tume njira-ini cia Ngai na your brother uria mukuru ndarakwaririria, your sister uria mukuru ndarakwaririria, ona wekirwo iboko ni Musaini ati ni ucereirwo ni wira ndurona mundu wa gugutetera, kwa hivyo ni shinda yako. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop John Gĩthiri. Ngwĩre baba ũrĩa etagwo Nding'uri, no ndĩĩtaga marĩtwa macio merĩ, John Gĩthiri, no kĩbandĩ-inĩ nĩ harĩ Nding'uri. Hallelujah. Tokona nĩ mũndũ ũritũ ndanjũĩ, njĩtagwo John Gĩthiri wa Nding'uri, nĩ wega ndĩmũririkanie. Na ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ngĩarĩria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũciarĩtwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, tũririkanie Ngai maũndũ maya matũkorete, tũririkanie Ngai ũũru ũyũ ũrekereirio thĩ, ũũru ũyũ ũrekereirio bũrũri-inĩ, tũririkanie Ngai na tũmwĩre tũhotanĩre, atĩ tũikagia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũrathwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra. Bwana asifiwe sana. Hangĩũka investor abataranie mũgũnda wanyu na agerere procedure-inĩ cia thirikari oige atĩ mũgũnda ũyũ nĩ tũrawenda nĩgetha twambĩrĩrie kwenja gold, kwĩna gold na thĩ, ũkumĩrithio na ndũrĩhio. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithie na Wakenya nĩ ega matihatanagĩrĩria, nĩ matũtanagĩra na nĩ makuanagĩra mũrigo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ. Ũreciria nĩ andũ aigana marĩ mabũrũri ma nanja matonyagia mĩoyo ĩno ya ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha twana twa nyina tũikare wega tũrĩa atigĩte na gũkũ gĩcagi, nĩgetha twana twa nyina tũikare wega, nĩgetha twana tũnini tũrĩa atigire na nyina na ithe tũthome arore kana tũgũkĩhota gwĩkinya narĩ class 8. Tondũ tarĩu no ngĩthiũrũka bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ masettlers maingĩ ma macani, ma kahũa na Palindram kwĩ hĩndĩ ngwĩciria yakĩrĩ igũrũ mũno, no ũngĩtuĩria masettlers marĩa ma kahũa na marĩa ma macani gwakagwo gũgakwo class 1 up to 7, rĩrĩa 7 yakinyĩte, gwakinya 8 gũgĩkĩongererwo class 8, makaga primary matiakaga secondary, nĩgetha ngombo iria mandĩkĩte kũu ũguo rĩ masettlers-inĩ rĩ matikaingĩre form 1 matũre mamatuagĩra macani, matũre mamatuagĩra kahũa, matigathome mamakĩre. No gatuĩria ũnjĩre ndetera ĩmwe ĩna primary na secondary, niĩ ndirĩ ndona. Kana nĩ tondũ ngĩtuĩraga ici cia haitũ Kiambu? Tarora hihi mũnjĩre ndigakorwo ndĩraria ũrĩa gũtarĩ, na korwo nĩ kũrĩ tũkĩmahũrĩra gakobi tuge nĩ kuoneka ũmwe, na tondũ ndikĩrĩkĩtie research nĩguo ndĩmwĩraga rĩ, no ndĩreka research ngĩmenya kana nĩ kũrĩ settlers ciakĩtwo na igakwo primary na secondary na university, na mĩgũnda ĩyo yarĩ mĩnene mũno. Korwo andũ aya marĩ na roho wa gũteithia rĩ, githĩ gũtingĩakagwo primary na gũgakwo secondary na university na ma polytechnic makagwo na gũkũ nja. Cioho ciambĩrĩirie tene ariũ na ithe witũ, na tũcoke twĩrwo nĩ maithe maitũ atĩ nĩ ngomi tũrokĩria. Ona mo marĩ ũkuo mathukuru maya magĩakwo,
hau haroragwo muno nao nĩ mehirie nĩ kũrekereria gwakwo o mathukuru tu ma primary, no ma secondary matiakirwo, ma university matiakirwo, ma polytechnic na ma college matiakirwo kũu Thĩtĩra-inĩ thĩiniĩ, nigetha mwana ũyũ wa mũthĩni athoma kinya class 8 ndagakĩre hau aingĩre macani-inĩ. Gĩkabũ mũno. Mwathani arogocwo. Mũkebe wa kahũa mũno nĩweka itie wanyita max cigana 215 kahũa-inĩ mũno, na hĩndĩ ĩyo ũkoigaga mũtetera ũyũ nĩ mwega akĩire andũ nginya thukuru ndarĩkĩtie. Bwana asifiwe. Tiga nĩ ngũgeria gwĩka research kana nĩ kũrĩ secondary yakĩtwo Thĩtĩra-inĩ icio ona macamba-inĩ ma kahũa marĩa makĩrĩ hakuhĩ. Ndona mũndũ andĩka harĩa praise and worship ona kĩrico macani-inĩ no primary. Gwĩciria ndoka na kũu kĩrico no nĩgũka gũtuĩria. Hallelujah. Nĩ gwĩka research nĩgetha thomithia andũ a Ngai. Ndĩmere kombo ũyũ tuohirwo tene. Tũkoragwo twĩ ngombo njohore. Twĩ ngombo no tũrĩ ohore. Na rĩu tũrathiĩ na mbere ona kuongererwo ikundo, kuongererwo ikundo, kuongererwo ikundo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ ndona kũndũ atĩ ĩno nĩ primary ya Thĩtĩra nĩguo twametaga, na secondary ĩno yao na university yao, tondũ kũu nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ma university gũkĩrĩ na mĩgũnda mĩnene, nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ma polytechnic gũkĩrĩ na mĩgũnda mĩnene. Kuonekaga tu kamũgũnda kanini ka primary, nyũkwa hatĩrĩrio, thoguo hatĩrĩrio, mwana wake hatĩrĩrio, kaguka gaku kahatĩrĩrio. Tĩmakaga academy cia ciana ciao, warĩ ũkombo wĩ ruo rũnene. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũteithia mũno na Ngai arotũiguĩrĩra tha, na arĩa marutaga wĩra mabũrũri ma nanja o mothe Ngai arathime wĩra wa moko manyu, na mũtikaga gĩa kũinũkia, mũtikaga gĩa kũinũkia, na mũtigathiĩ kũrĩa maica mabũrũri macio, tondũ Mũisiraeli arakaririe Ngai atukana na agirigasi na andũ arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Mwĩtĩkĩre ndũkarĩage ciothe. Tawaitie riwaga kũbingio no kĩrĩa ciothe ingĩkũhũra iboko mwena Josephine Wanjoya na Esther Karanja, inyuothe na Amerika gĩtaũ. Ngai amũrathime mũno na indo cianyu inyite moko, tondũ nĩ indo cia ruo, nĩ indo cia thĩna, nĩ indo cia kũgiginyana. Atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Njomo nĩ andũ arĩa magwetereire na gũkũ, arĩa magwetereire na gũkũ werũ-inĩ, no we nĩ umagarire. Rĩu tũikaraga twathamĩtie kanua, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona niĩ ndĩho, ona niĩ ndĩho Josephine Wanjoya, nĩ njetereire gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Rĩu Timothy nĩ njetereire gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ta ngoragwo ho ngamenya ũrĩhagwo mbeca cigana. Bwana asifiwe sana. Na tũrĩ ũrutani-inĩ na mũtikaigue thĩna na mũtikaigue ruo. Tarĩu mĩrigĩtagia ngĩcererwo nĩ gũtũma gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 hakuhĩ ndĩmũhũrĩre thimũ, mĩrĩ harĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. You see, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtungatĩri wake. Mwathani arogocwo. Ngai arorathima wĩra wa moko manyu na indo cianyu itigatuĩke cia kũhurunjĩrwo, atĩ igũtuĩke ikũhurunjwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Na inyuĩ mwĩbange, to nginya mwĩhoke sisters cianyu, na to nginya mwĩhoke brothers cianyu na amamu wanyu. Kwĩna mbara nditũ mũno, kwĩna mbara nditũ mũno iria ndeheirwo kũrĩa kanitha-inĩ. Rĩu he mũirĩtu ũrokire aroria nyina, mam, ndĩrarĩagĩra kĩoro na ndĩrathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai ndĩ mbabu, na nĩwe ndĩratũmagĩra mbeca ciakwa ndĩ bũrũri, ndĩ mabũrũri-inĩ macio ma Arabu, na ndũrĩ kĩndũ ũnjigĩire. Ngai akũrathime. Mwana ũcio era nyina atĩ, nĩwe ndehokire
mamu ndũrĩ ona ciringi 10 ũnjigĩire, ona ciringi 1000. Githĩ ndiakũneaga ngakwĩra ici nĩ ciaku, ici njigĩra bengi. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime. Nĩ ndathiĩ. No nĩ wega tondũ agĩthiĩ akĩambire gũka kanitha-inĩ na tũgĩkĩhoya, na ngĩona ruo rũritũ rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa mwana ũcio, na nĩ nyina ndarĩ ũndũ angĩka. Mwathani arogocwo. Nĩwonaga gũkũ tũrahe ũhoro wa kũnĩ James Gacira kwa mananathi, kũrĩ hĩndĩ andũ marĩkithagio ngui na gũgakirwo. Yukani. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩndona atĩ haha Kenya Canas nĩmakĩte secondary yetagwo secondary na primary. Iyo nĩwona ndĩrĩkĩtie research. Kũu nĩ kwega, riboti iyo nĩyanginyĩra haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩromũiyũrĩrĩra. Na wĩra ũrĩa mũnaruta nĩ wĩra mũritũ. Ngai witũ amũteithie na amũririkane. No tũtikariganagĩrwo nĩ kũririkania Jehova maũndũ marĩa matũkorete. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Wathani wakwa thĩna no tawe
moikema negwerireirie na nyota munenema ndeire na kĩeha nĩũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hiyo sana. Ngai witũ mũrathime nĩ ndatũmĩrwo ka video haha na nĩka ngenia mũno tondũ ndagĩkona nĩ mũtumia my friend witwa Josephine. Oko ndirahĩtia Josephine Mareri. Ngai akũrathime mũno mũno ule bũrũri wa USA. Kana tiwe tandũmĩra rĩngĩ na ũnjĩre kana nĩwe ndigakorwo ngũcĩvĩte ũrĩa gũtarĩ. Na Ngai agĩkũrathime mũno Josephine Mareri nĩ tondũ wa ka video kau andũmĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, Bishop Kayo tangĩtĩkĩra tũtige gũthiĩ na mbere na Daniel ũmũthĩ tũthome macakaya. Andũ aya akwa ndiũĩ kana nĩ mekũrakara tondũ no mũndũ ũmwe, no request ya mũndũ ũmwe, tondũ anjĩra na kũu kĩenda kũngĩ gũtigarĩte rĩ nĩ kũritũ. Mwathani arogocwo mũno. Inyuĩ mũkuga atĩ ndungata cia baba ta nĩ njokio YouTube-inĩ. Nĩyo kusema Ngai witũ arotũteithia. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtũrie tha-inĩ ciake. Na mabuku maya mothe nĩ tũgũthoma nĩ maitũ, no ĩno yuma ndũmĩrĩri ya Ngai ya mũthenya wa ũmũthĩ.
na nĩ ndũmĩrĩri yuma na ũritũ mũnene mũno, na ndũmĩrĩri yuma na thĩna mũingĩ mũno, no rĩrĩa Ngai ahotithia kũmĩaria na nĩ mwamĩigua na nĩ mwamĩnyita, nĩ njũĩ nĩ mũmĩamũkĩrĩte, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ ogĩ mũno mataũkwo nĩ maũndũ na njĩra nditũ mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Na reke tũkinyie hau tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Ngũhope nĩ wataũkwo ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wanyita ũndũ ũcio atĩ njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Ĩni ũrĩtwo nĩ ng'aragu no wĩra no ũreka atĩa? Mwĩrĩ waku ũrakana mwaki tondũ wa mbere wĩ mũrakaru, wĩ mũthinĩkanie, ũhana ta kabindu kau ndatũmĩrwo haha, nĩ ũrekwo maũndũ methoni, nĩ ũrekwo maũndũ me magigi, ũguo hana na umenye na gũkũ njomo cia werũ-inĩ nĩ igwetereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ yuma ndũmĩrĩri ya Ngai na ndiuma nene, ke tũtige kũmĩnenehia, ndikae gũtuĩka mũndũ wa kuongerera cumbĩ rũciũ ndikanage kũneo ĩngĩ. Tũingĩre thĩinĩ wa Danieli, onokorwo tũgũthoma ndagĩka nyinyi 9. Na Danieli ndĩrĩ kũraihu na Jeremia, ũguo ndũgathiĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 23. Reke njoe karamu na ndiramenya kũrĩa reverend twĩgire baire yakwa. Nĩ mũndũ eritũ nĩ wamenya kũrĩa mami wĩgire baire yakwa. O ndaciona ci haha ndurũwa-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Thĩno no ta werũ-inĩ, na werũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩ, Ngai nĩ aroka gũtũhotanĩra. Bwana asifiwe. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 9 na namba cia harĩa 9 nĩ 10:44, na nĩ tũrathomete kamũra-inĩ ga 22 na 23. Tũratigĩtie kũingĩra kamũra-inĩ ga 24 nĩgetha tũigue ũrĩa itũũra rĩtuĩrĩirwo cia thĩ ciumia 70 ũguo, nĩgetha tũtaũkwo nĩ gĩtũmi kĩa ihoya rĩrĩ rĩa Danieli. Mwathani arogocwo. Na reke tondũ handũ ha gũcoka na thutha mũno, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 23 nĩgetha ũnyite harĩa tũratigĩire. Thĩinĩ wa Danieli 9 kamũra-inĩ ga 23 nĩ wega kũgwetaga maingĩ harĩa tũrathoma, nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩngĩ moka macereirwo. O hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana rĩ, nĩguo watho o hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana rĩ, nĩguo watho ũtuirwo. Niĩ na niĩ ndatũmwo njũke harĩwe ngũhe ũhoro waguo wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Hau nĩ waririkana nĩ tũrathomete. Rĩu rĩ, ta gĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Ũcio nũ ũrarĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na nũwe wakinyĩria Danieli ndũmĩrĩri amwĩra o rĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana, rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya, noguo watho ũtuirwo na kwahĩtũkio. We wĩ mũndũ mwendeku na wĩ mũndũ mũtĩĩkanu matu-inĩ, ta njĩra mũndũ wĩ gũkũ mũhuro wa riũa ũtĩĩkĩte matu-inĩ. Githĩ ndona nĩ ngwatanĩro njega yake na Ngai? Mũtikĩrekei tũkorwo na ngwatanĩro njega na Ngai, nĩgetha ona ithuĩ tũkonfamwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tũkonfamwo gĩtĩ-inĩ kĩa matu-inĩ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũtungata rĩ, igũrũ nĩ rĩkonfamire ithuĩ tũrĩ andũ ega, tũrĩ andũ endeku, tũrĩ andũ a gũtĩĩka. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rĩu rĩ, akerwo atĩrĩrĩ nĩ mũraika ũyũ, ta gĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Ta reke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24. Atĩrĩrĩ, itũũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70. O itũũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene rĩ hamwe na andũ anyu onao, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na mehia na rĩa kũhorohia waganu. Ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, namo maũndũ marĩa manoneka na cioneki mahingio, ona marĩa manarathwo nĩ anabii. Ningĩ
uria mwamure muno aitiririo maguta. Ni waigua mugambo wa Jibiraeli? Ni waigua laini ya 24 ni muraika oraria, na muraika uyu arariria mundu wa Ngai ugwitwo Gideoni, Danieli. Ni nguthomithanĩtie ũhoro wa Gideoni muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa laini ya 24 tareke tũcokera rĩngĩ na ambĩrĩirie kwaria karĩa kamũraini ga 23 na karĩa kamũraini ga 22 21 hau ũguo mũraika nĩ aria mũno na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. No haha rĩ nĩ ambĩrĩria rĩu kũmũtaũrĩra harĩa mbere ya mwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkonfirmĩtwo kũrĩa matu-inĩ na ũgakorwo wĩ mũndũ mwendeku na mũndũ mũtĩĩkanu mũno makĩria. Ngai witũ nĩ mũiguana na tũiguĩre tha na tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra. Tũmenye twĩ mahinda ma mũtino na mahinda ma ũgwati, mahinda mũmena Kristo arahũkĩte na ũru mũingĩ mũno, na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie koiga atĩrĩrĩ na ngwĩciria ingĩ nyuhano maririkane, ũmenyerere mũno mũmena Kristo ndagakorwo akomaga gĩthũri-inĩ gĩaku. Andũ makĩrigwo ũyũ mũtungatĩri aroiga atĩa, ona kanitha-inĩ na ngĩhunjia ũhoro ũcio mũno, tondũ ngĩmera amena Kristo arĩa mekwarahũka megũkorwo marĩ a ithũri-inĩ citũ. Ona mũndũ makĩnjĩra na we maũndũ mangĩ marĩa waragia tũtiĩ kana no kũhotekeke. Kũngĩhota atĩa? Tondũ andũ no menya marona kĩ? Marona amena Kristo aya Muhamedi angĩũka atĩ atuĩke atĩ gũkoma gĩthũri-inĩ gĩakwa. Ndũramenya mũthuri guo no agarũrũke atuĩke mũmena Kristo. Ngĩmera mũtumia waku no agarũrũke atuĩke mũmena Kristo. Mwana waku wa kahĩĩ na wa kairĩtu no magarũrũke matuĩke amena Kristo. Maingĩre ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo gũtariĩ na nĩguo kũhana. He mũtumia ũmwe tũtũngania nake kũrĩa Njetha-inĩ. Nĩ mũthĩ kana nĩ ira? Ndĩraririkana we o kiumia-inĩ gĩkĩ. Aranjĩra maũndũ marĩa warĩtie nĩ nyonete makĩhinga ũguo maitho-inĩ makwa. He hĩndĩ ona nĩwe ũndirikanie kwĩ hĩndĩ mweri cigana ũna mwaka mũna waririe ũkiuga mũmena Kristo tũmenyerere mũno ndagakorwo arakoma gĩthũri-inĩ gĩaku, nĩ gũthagathagwo arathagathagwo. Tũmenyere mũno mũmena Kristo ndagakorwo nĩwe mwakĩire nyũmba kĩwanja-inĩ gĩaku tondũ nĩ mũrũguo kana mwarĩguo. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa marakarire na ngĩigua nĩ ngũra kanitha tondũ raratha maũndũ mega na ndoragia maũndũ ma gũthaitha andũ. Ndingĩgũthaitha tondũ rĩrĩ ingĩgũthaitha gũtuĩke nĩ ndagarũra ũrĩa ndũmĩrĩri neanĩtwo nĩ Ngai rĩ, no ũgũthira na niĩ ndĩrenda kũrĩanga taithi ya Josephine Wanjoya na Jane Macharia. Hallelujah, amen. Na nĩ mũndũ ritũ ndĩrakĩenda nĩgetha ndutange andũ ũhoro wa Ngai. Ndakeninwo nĩ mwene hinya nĩ kwaga gwathĩka rĩ ta mũnabii mũndũ wa Ngai rĩ na kwaga kũigua uge wa Ngai rĩ, si ni heri niongee vile iko hata kama ni chungu. Ngai witũ arogocwo mũno, kana tiguo George Mariga? Ũguo nĩguo kũrĩ. Anjĩra nĩ sori mũno na ũnjohere tondũ ndarĩ ũmwe wa arĩa makararirie na ngiuga na nyama hawa cira nĩ mũndũ ritũ. Ngai witũ nĩ wĩhokeku. Amen. Kimuri atĩ woiga atĩa ithe wa Kamene? Ĩhĩ ũguo ndoiga nĩguo ndarĩkia na mwarĩguo rĩ nĩ kuonana nawe. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No niĩ Ngai anjarĩithie na kwaria ũhoro wa mũmena Kristo na ngiuga nĩ ekwarahũka na hinya mũingĩ mũno na egũkorwo agĩkoma gĩthũri-inĩ gitũ. Ũmenyerere mũno ndũmĩrĩri yarĩ ũmenyerere mũno
mumena Kristo ndagakorwe gukorwo mugikoma gitanda-ini kimwe nake. Umenyerere muno mumena Kristo ndagakorwo mugukorwo mwakite nja imwe nake. Mumenyerere muno ndugakorwo urathomithia mumena Kristo ndinoiga ciana itigathomithia ciana ni ithomithio biu na ihoerwo muno no ni iragarũrũka cikaingira ihiko-ini cia rume kwa rume cikaingira ihiko-ini cia tumia gwa tumia. Ngai ni atuteithie ari na reithe witu no horo ucio ngiwaria no ritu muno na ndatua kuweherera ngakora ni ndewaririe horo wa mumena Kristo na ri tukoretwo nao njatha-ini na Kawangware ni mekuririkana horo ucio. Ndatua kuweherera ngakoraga no guo ndiraria karigo ka mumena Kristo uyu kagiukire atia. Ngai akijira ni ndumiriri anirira na wiri andu othe. Bwana asifiwe sana. Riu ni hindi andu mara confirm ni nyonete uhoi wa mihianano ukiingira gwakwa mucii. Ni nyonete hari ungira ndeheire riboti ya mwanake wake akijira na mami ni ngwenda kumenya kana wi mugima na ni mwanake arera nyina. Ni kirumi kana ni kirathimo githe ti kunyitwo to kunyitwo ni kirumi ta kiria githiini giki Daniel arageria guthaitira andu matikanyitwo nikio kia Deuteronomy 28 na nikiho Revelation ni ibuku ria Daniel riria tuthomete thiini ibuku ria Daniel 7:6 mwathani arogocwo. Mwana ucio ni kurumo kana ni kurathimo agithi kuria nyina kana ni wekite ati no arite ngima ya mutu wa githii mwathani arogocwo. Inyo ni mwari ya ngima ya mutu wa githii niona ni ona muthio no yo ndiaga ni ndugagirwo ni Reverend Lecho nituthiithagia tubebe nikio ringiwonaga ndina hinya uguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha ariu na areithe witu. Riu ri muraika wa Ngai ni ariria fiu sararuko na ni ariria mundu gwitwo Danieli na mwira atiriri itura rianyu ni ritwirirwo itwiro ria ciumia 70 uguo itura ni riohwo. Ngona hadira mwira tutigucoka reference ni anga ni tukurora thiini wa Jeremia nigetha ndimwire niha no ni tukarora rucio. Ngai twaro tuteithia muno nigetha unyite tondu wendi wakwa ni tunyite na tutaukwo ni kiugo kia Ngai ati ni ritwirirwo ciumia 70 o itura riu ria murere riene ri hamwe na andu anyu onao nigetha hagie na ihinda ria kunina umaramari. Uguo itura riohwo niki nigetha umaramari uthire uria ri thiini wa itura. Ngai twaro tuteithia muno nigetha hagie na ihinda ria kunina umaramari na ria gutigana na ki na mehia. Bwana asifiwe sana. Na ria kuhorohia ki waganu. Ni raigua ningi nigetha uhoro wa uthingu uria utagathira urehwo na uture urumitio. Bwana asifiwe sana. Urehwo thiini wa itura riu no turi urumitio thingu ucio tondu andu nimona Ngai ndari itheru nigetha Ngai aninane akoragwo atumanite nigetha Ngai arekererie mwaki na ufiriti akoragwo oritie ni hari umwe nigetha Nuhu mbura erekererie gukoragwo kuhunjitio na mukerwo mwirithei mbura ni iraira ai muthe ati wazee wa siku hizi ati mvua itanyesha mpaka itatufunika hata hizi manyumba ona miteria ai wazee wa siku hizi aya kanitha magatuo ni uhoro uguo no guo maragia no muthiro wi njira ariu na rithe witu. Ngai ndegwitikira kunyururio ringi. Ngai ndegwitikira kuhambatirio ringi. Ngai ndegwitikira kuirwo ringi. Ngai ni munogu ni mihianano
ino twabararagia bũrũri-inĩ. Tareke njokere hau. Ucio nĩ mũraika Jibilaeli, nĩ ciugo ciroima kanua-inĩ ka mũraika akĩarĩria mũrũ wa ithe witũ Danieli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũguo itũra rĩrĩ rĩohwo mĩaka 70, rĩohwo ciumia 70, rĩohwo mahinda 70, nĩgetha ũmaramari ũthire. Ũguo andũ aya maraherithĩka othe nĩ tondũ nĩgetha andũ matigane na mehia. No ririkane he hĩndĩ twagĩire na ihoya niĩ nawe, ngĩkwĩra tũhoe Ngai mũno etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ngĩkũririkania ngĩkwĩra na tũkĩhoya hamwe mũno, Ngai tũtirĩ ho magongona-inĩ marĩa mararutwo, ona makorwo mararutwo nĩ brothers citũ na sisters citũ, ithuĩ tũtirĩ ho. Ũguo angĩkorwo Ngai nĩegũka kũninana na nĩegũka kũharagania, nĩ ũkũigua mwarĩ wa nyũkwa akiuga mbu, nĩ ũkũigua mũrũ wa nyũkwa akiuga mbu, nĩ ũkũigua mũthuri waku akiuga mbu kana mũtumia waku akiuga mbu, nĩ tondũ wohoi wa mĩhianano, tondũ nĩ ũrakarĩtie Ngai. Ngĩkwĩra reke itũhoe twĩtigithũkanie, na ngũcio nĩ mũkũririkana na ũhoro ũcio wothe ũkĩrĩ YouTube-inĩ. Tondũ wa maramari, tondũ wa mehia na tondũ wa kũhorohia mawaganu, nĩgetha ũthingu ũyũ ũtagathira ũrekererio ũtũre, tondũ ũthingu wa Ngai no nginya wonekane thĩinĩ wa thĩ, kana itonga nĩ ikwenda, kana thamaki nĩ mekwenda kana matikwenda, kana andũ arĩa meigweta akaburu arĩa mehinya na anyabara arĩa mehinya nĩ mekwenda kana matikwenda. Ũthingu wa Ngai no nginya wonekane thĩ, na mĩhianano no nginya ng'auranio mũhuro wa riũa. Saitani akĩendaga na atekwenda, mwene hinya nĩ ekwĩrutĩra wĩra, ithuĩ tũtingĩhota, nĩ arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Ithuĩ nĩ kuuga tũkũhuha coro, wa kũigua igue, wa kũgarũrũka agarũrũke, wa kũnyarara athiĩ na mbere na kũnyarara, wa kũmena athiĩ na mbere na kũmena, wa gwathĩka athiĩ na mbere na gwathĩka. Mbũthũ na inya na mbũgũ cigĩtwo rungu-inĩ ruorĩro rwaku, tondũ mũrũguo nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, mũthuriguo nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, mũtumia waku nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, na matiĩthiĩ haraihu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩkĩo kĩgongona kĩambĩte gũtahwo, nĩgetha maitho ma Ngai matikone, anabii matikone ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ ũmaramari ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũranyitanĩrwo naguo nĩ kĩgongona, mehia marĩa marĩ kuo nĩ maranyitanĩrwo namo nĩ kĩgongona, waganu ũrĩa ũrĩ kuo ona ũrahoroherio kĩgongona-inĩ kĩracoka gĩkaingĩra waganu-inĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Atĩ namo maũndũ marĩa moneka, manoneka na cioneki mahingio, ona marĩa manarathwo nĩ anabii, nĩ mekũhingio, ona maya manarathwo nĩ anabii, atĩ ningĩ ũrĩa mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta. Na tareke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, Ngai nĩ ahithĩte andũ ake na nĩ ekũmahitha, na njama irĩ bangagwo cia gũkĩrĩra kanitha Ngai akang'aũrania, na kanitha nĩ ũtige gũthakwo naguo, mũndũ agagariri hau hau. Nĩwonire hĩndĩ ya COVID gũkĩtuĩka atĩ kanitha iraga kũhingwo nĩ ũndũ wa pastors sadaka. Riri wa Ngai no ihinda no rĩgũkinya, andũ nĩ matigane na kanitha, andũ nĩ matigane na wĩra ũyũ tondũ wĩna mwene, na ndũkũragia njĩra, tondũ nĩ mũrango ũhingũre wĩke ũrĩa ũkwenda, wenda kũwathĩkĩra wathĩkĩre, wenda gũtigana naguo tiga kũũhũra. Bwana asifiwe sana.
na korwo nĩ andũ amwe moragio nĩ athĩni mangĩthirĩte. No thĩni ya Ngai makarĩtie ndimũ ya ciringi 3, ona tiga irongereire rakinya ciringi 5 ndimũ itirarĩ goro. Akahiũka ũguo agathiĩ akoya gĩcati agakĩoya na igana akakwendia merĩ gũkũ, agĩthiĩ ũguo akanyua tũmaĩ tũhiũ. Ũkonaga andũ a Ngai no gũthakara marathakara, na nĩo metereirwo mathire na matirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mũraika Jibilaeli rĩu nĩambĩrĩria gũtaũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli kĩoneki gĩkĩ na kĩroto gĩkĩ, na nĩamũconfirmĩire na amwĩra atĩ we wĩ mũndũ mũtĩĩkanu, wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Kũrĩa matu-inĩ Danieli reke ngũigĩre thiri, kũrĩa matu-inĩ wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Ta njĩra mũndũ wendetwo nĩ igũrũ rĩothe, mũndũ ũtĩĩtwo. Nĩ njĩra tu ya kwĩnyihia tu, kwĩnengera na moko-inĩ ma Ngai, kwĩhotha mwĩrĩ wake, tondũ ithuĩ tugaga ngoro nĩ njega no mĩrĩ ikare ũtharia-inĩ na ũmaraya-inĩ. Bwana asifiwe. Na gũkũ tũtirĩrutaga ũira ũcio atĩ ngoro nĩ njega, tũrutaga ũira nginya mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhonoketio nĩ Mwathani, ndũrerirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, nĩgetha ũthingu ũyũ ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, he kĩndũ gĩgũthengio. Nĩkĩ gĩgũthengio? Nĩ mĩhianano ĩgũthengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩhianano ĩgũthengio, na ĩgĩthengio ndũkoige hui. Ũguo noguo Nuhu maragia, ũguo noguo Sodom na Gomora gwatariĩ, no andũ matiaiguire na matiataũkirwo. Ũmũthĩ rĩu maũndũ marĩa mekuo nĩ fashion na ngumo na igweta na ndũĩ ciothe. Nginya kanitha wa Ngai ũgatahwo ũkaingĩrio roho-inĩ wa kwenda kũgĩa ngumo na igweta, atungatĩri magatahwo makaingĩrio roho-inĩ wa kwenda kũgĩa ngumo na igweta na gwetha bĩba kũrĩ andũ. Handũ ha gwetha bĩba kiugo-inĩ kĩa Ngai magetha bĩba kũrĩ andũ, atĩ nĩgetha kũgima mbara ũrũĩrĩrwo nĩ andũ. Nĩ yume kwage njage kũrũĩrĩrwo nĩ kanitha wa Theophilus, ndĩrũgamie na magũrũ makwa. By the way, ona tiyo mambĩtie nĩ ndambĩtie. We hatuwezi tukasubuana na wewe. Kĩoneki gĩtiarĩ gĩaku, kĩarĩ gĩakwa. Ũguo tiga gwĩtigĩra andũ. Ngai ũyũ ũkũnengerete kĩoneki, na Ngai ũyũ ũkũnengerete ngoro ĩno ya Sofia Wambui na Esther Karanja, nĩwe ũbatiĩ gwĩtigĩra na ũmenyerere ngoro ĩno. Ũtigĩrĩre ngoro ĩno nĩyo imĩra ĩkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ũtungata ũhana na nĩguo tariĩ. Na reke ndĩmwĩre, niĩ na andũ akwa nĩ moĩ ndimainamagĩrĩra, to nyinamagĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo, na ndiendaga kwendwo nĩ andũ. Ona harĩ mũthuri ũnjĩrire ũmũthĩ mũno, mũthuri very prominent handũ Tuma, anjĩra na ndirĩ ndakuona na mũndũ, ingĩkuona nguonaga na mũtumia waku, na maingĩ ndakuona na mũtumia waku nguonaga wĩ wiki, ko tarĩ mũrata. Ama nĩ ndĩ mũrata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũthuri Tuma nake ũngĩona mũikarĩte no ĩ mathaa 4 5 mwĩndũgũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩho we ũrabatara Ngai, niĩ ndĩrabatara Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai kĩrabatara Ngai. Igũrũ rĩkĩarĩrĩrie wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru
ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen. Nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe matũmĩte sadaka ciao, arĩa othe matũmĩte icunjĩ ciao cia 10, arĩa othe matũmĩte thanksgiving, namba-inĩ yakwa, namba-inĩ ya Reverend Rachel, paybill namba-inĩ nĩ heanagwo hau paybill namba, na nĩ wega nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mahũthagĩra paybill namba, nĩ ĩrehagĩrĩtwo Theophilus Church na magagĩkena mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tuonane rũcinĩ thaa 10 tũkinyie thinacara. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Bye bye. Ngai amũrathime. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Thama 20 kwambĩrĩria 22 nginya 24, Ngai akĩra Musa ere ciana cia Isiraeli ũũ: nĩ mwĩoneire inyuĩ ene atĩ ndaria na inyuĩ ndĩ igũrũ, njuguo mũtikaene thondekere ngai cia kũhoyagwo hamwe naniĩ, ĩndĩ njakĩrai kĩgongona gĩa tĩri na mũrutĩre magongona manyu ma njino na ma ũiguano ho, kũrĩa ngatũma rĩtwa rĩakwa rĩtũgĩrio, nĩ ndĩrĩũkaga kũmũrathima. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tunyitanagĩra na Bishop John Githire, kĩra ngoro ici citũ hinya, tũhe meciria mena thayũ, mena Reverend Rachel Wakuria. Ndaneana ngoro ĩno yakwa na kũrĩ we, ngĩhoya ũgitĩre ngoro ĩno, rĩithia ngoro ĩno. Kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma oro mweri, harĩa tũgĩaga na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, rime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kugoca Ngai na kũmũrehera magongona maitũ, nĩ tondũ nĩwe Jehova Ngai. Ririkana nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri-inĩ wa June kũrĩa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building ĩtagwo Tumaini Plaza, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno. Ĩno nĩ Theophilus TV.